Thinacara cia kĩroko City Market mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ hĩndĩ arĩmi a ngũkũ kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ marathogorana nyama cia ngũkũ. Ngũkũ iria ciũkaga gũkũ irĩkĩtie gũthĩnjĩrwo kwa mũrĩmi kũnyihia mũhatĩkano na gĩko gũkũ kĩa andũ magĩthĩnja. Nginya gũkũ kĩndũ thaa 9 ũguo na nuthu ngendia nginya rĩu harĩ indo igũthira maita maingĩ ithiraga kuma thaa 2, thaa 3, thaa 4. Tondũ arĩmi othe Kenya handũ ya rũma rĩ, nĩ ithuĩ marehagĩra ngũkũ, nĩwona iria mathĩnjĩte. Nĩ mokaga na thaburia ciao ngirinda ngũkũ hakuhĩ 50, tũgakĩrĩria mwaki harĩa, koguo ngũkũ ĩyo ngũkũ ĩyo ndagĩka ya kũgonywo yũkaga ĩkagonywo na ĩkagucio hanini, he ũndũ ĩgonyagwo ĩkagucio mũkiha ũyũ ũgatuĩka, ĩgatobokio maĩ-inĩ, gũtobokio maĩ-inĩ ũguo na ndũngĩmenya kana nĩ yakorwo yanyua maĩ, no ĩgacoka ĩgaikio harĩa ũguo ikũnia-inĩ, naho hena mũndũ ũngĩ hau ũramĩka ũguo, kũmĩmunya, kũmĩmunya macoya hau ĩkoragwo nĩ ta cekondi. Mũndũ agĩthĩnja ngũkũ mũndũ akoragwo oete order, ngũthĩnja ngũkũ yakwa ngatwara nduka fulani ngatwarĩra ngania, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo akiuma gwake mũciĩ menya mũndũ ũrĩa aratwarĩra ngũkũ. Thutha wa ngũkũ gũkinyio gũkũ, yambaga gũthimwo nĩ abithaa wa thirikari kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kũrĩo nĩ mũndũ, na thutha ũcio ĩgathĩnjwo kũringana na icunjĩ kuma gĩthũri, mathagu, ciero, mani, mara, magũrũ kana ngingo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũraga kĩa ngũkũ. Mani moka rĩ, tũkendia mani kando, magũrũ kando na ciongo kando na ngingo kando. Mĩtwe ĩno twareherwo nĩ arĩmi rĩ, tũmũgũragĩra rĩngĩ kiro tũkagũra rĩngĩ kiro 40. Wona? Ithuĩ ithuĩ rĩ, kiro icio rĩ, tũgaciendia 50 he kiro. Ngingo nayo twareherwo ngingo ta ĩno rĩ, tũgũraga 100. Tũkendia rĩngĩ 120 kana 130. Wona? Tũkarehe 30 he kiro. Nĩwona ngũkũ ĩno ĩ ĩmwe? Ĩĩ, marengangaga makarengera haha, nĩ mendagia kĩnyama gĩkĩ magĩtaga thai, na nĩ mendagia ici maciĩtaga atĩa? Mgongo. Sasa hii si wameweka, hii ni shingo wameweka hapa ndani, wameingisha hapa ndani hii shingo, wacha tuitoe wasione kama hakuna shingo. Si unaona hii kuku inakaa hivi. Marauga wendia wa mĩtwe nĩ wĩyũkĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene kumana na wongerereku wa cienderio ciacio matũra-inĩ, makiuga ĩreka wega amu thengia wa gũkorwo ciĩ cama, thogora wacio nĩ mũbacĩrĩre kũrĩ mũndũ ũrenda kũrĩa ngũkũ no ndaikaire wega mũhuko. Na nimetoka Kikuyu, nausia side za Kikuyu. Nauza satellite Kawangware. Njendagia Gĩthũrai, nĩ njũĩ thoko yothe ya Migingo njĩtagwo wa ngũkũ. Rugaga magũrũ nĩmo makoragwo mena demand ĩrĩa nene. Magũrũ marĩagwo mũno nĩ ũndũ wa andũ aya na gũkũ rũgũrũ, acio nĩ mamendete mũno. Kuku ni sisi lazima tukule. Kwani we upendi chakula? Chakula kichwa kwanza kuku. Mũtwe wamba kũgũra tũwaru. Nĩwona tũwaru? Ũkĩgũra waru ũcoke ũgũre ga spinach rĩ, ũcoke ũgũre gatania na gatũngũrũ kega rĩ, gatũngũrũ ka ngwacĩ, ndũkagũre kĩhuti ka ngwacĩ. Ũcoke ũkarange ũte na ihenya rĩ, ũcoke ũikie kamũcere ikombe ici, ikombe 2. Ai nĩ ũguo we we ndũgatiga kũrĩa mũtwe. No marauga ngũkũ ingĩgakinya kwendio moritũ nĩ maingĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno, makĩria hoka nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia ngũkũ. Kuna challenge ya police, kuna challenge ya chakula, kuna challenge ya ndawa na bei ukikuja kwa soko bei iko chini sana. Ona ngũkũ cia matumbĩ nĩ ciendagio ciĩ ta cia nyama, no nĩ thutha wa kwambĩrĩria kũrenga matumbĩ. Nĩ ĩkũraga na ngũkũ gũkũra kwayo ndĩkũraga atĩ nĩ kwaga kũrekia, no ĩkorwo ĩkĩrekia o matumbĩ magacoka thĩ, macoka thĩ ũkona rĩu nĩ ĩrakũingĩria hathara. Onayo ngũkũ ĩyo ũrĩa matumbĩ maracoka thĩ mĩrekerie, nayo nĩguo ĩkoragwo ĩkĩarama kĩnyama. Na kũrĩ arĩa marauga gũtirĩ mawĩra. Taamuke atoke nje atafute, na mtu hata ukiwa na 500 amuko uanze biashara. No wambie na 500 tondũ nĩ ũkagũre mani twenda irio wega twendagĩria 100 nginya 80, no rĩu nĩ mahambu nĩ 150 na 130, na no ambĩrĩrie mĩtwe no ũgũre na ciringi 70 nginya 80 na magũrũ na ambĩrĩrie wĩra. Oho nĩ maroria arĩmi metheme tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩagagia arĩmi a ngũkũ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra wara kũmaiya. Sasa hao wesi tu wanatokea kwa group, anakuambia mimi nitakununulia kilo 1 na 500. Ukikuja huku kwa market unanunua kuku 1 na 250 ama 200. Wewe utapeleka pande gani? Ũguo korwo thirikari no ĩhote kũnyitĩrĩra hau ĩnyitĩrĩire na ĩhote gũkorwo ĩkĩmenya ũrĩa ĩkũndirana na andũ aya makoragwo magĩũka gũtũthũkĩria thoko, tondũ thoko ya ngũkũ ĩrehaga thĩna mũno kwanja nĩ matumbĩ maya maumĩte na nja ma Ũganda. Mau nĩmo mokaga magatũma mũrĩmi kana ithuĩ tũrĩ arĩmi a ngũkũ tũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno nginya wĩra ũyũ ũkarema. Ona nĩ andũ aingĩ mũno mahingĩte ciugũ, ona ũngĩrora kũndũ ta gũkũ gwakwa gĩkĩ nĩ kiugũ ndageragia gwaka. Mwĩhoko wa Kĩbugi hamwe na makiri mangĩ ma arĩmi nĩ atĩ o rĩrĩ tũrambĩrĩria mwaka mwerũ, thũgũrĩ ĩno onayo nĩ gũkorwo ĩkĩgĩa umithio makĩria hoka nĩ kũrũa na kũhukia tũrĩa nĩme kaimana tũrĩa tũkoretwo tũkĩmagithia toro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mairĩ, Kangarĩ, kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Njenga wa Mbui.